Nĩ ndagĩka cia muthia cia gũthiĩ na mbere kũgira ũhoro President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya mũtigaire Daniel Moi kũrĩa meharĩria mũthĩ na mũno makĩria ma igongona rĩa mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mathiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Mũthĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ mĩhang'o yuma mĩingĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, ikundi itiganĩte cia kwa igĩthondeka mĩrũri na mbirarũ magĩthiĩ na mbere na meharĩria maũrĩa magathoitha mũthenya wa rũciũ. And we are ready and prepared, and we are satisfied as a committee that part of preparation is complete. Kuririkana mwĩrĩ wa mũtigaire Daniel Moi ũkarutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee ũroretio cikaro-inĩ cia mbunge kwa ndagĩka cigana ũna kũrĩa gwakorwo na igongona inini rĩa kĩmbirarũ na thutha mũtheri ũtũũro ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa igongona rĩa MITHA ya AKUU rĩharĩirio. President makiria ma 10 nĩo matanyĩtwo gũgĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ ũndũ ũmwe na makiri ma Kenya kũrĩa ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene, nayo mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere ta ũrĩa gũbangĩtwo ĩkĩgathĩkwo. Muthenya wa ira President Uhuru Kenyatta nĩ aracerete thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ĩhana, ndeto ĩno kĩonania ũritũ wa igongona rĩa mũthenya wa rũciũ. Moi akahurũkio mũthĩ wa gatatũ mwena wa Kabarak thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru hakuhĩ na kaburi ka mũtumia wake mũtigaire Lena Moi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.